hivi sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wina $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Andu a nyumba, ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka uyu ukirie guthira na ni turakenerera makinya maria tutashukitie kwa ihinda ria miaka 10 ni Inoro TV at 10. Ni miaka 10 ya kwirorera TV iria we wendete. Na rita riri tunyitanire na Murang'a County tukenerere uthii wa na mbere wa county ino. Ni Gikuyu Festival, ni mwago wa unduire, rwimbo ona kwibarita. Ni kuria Ihura Stadium, Murang'a County. Ni juma ya tariki 19 mweri uyu kuma thaa 10 cia hwaini hadi che. Rwimbo rukaringithio ni Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjiru wa Waya, Kariuki wa Kiarutara, Henry wa Weru, Dennis Mutara, Ngethe Steve, Jeru Thiga na Shiro Ann. Ni ugoko cemanie na memerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago uyu ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC ni Jonato Gikonyore. Ni Ihura Stadium, Murang'a County, juma ya tariki 19 mweri uyu wa Dithemba. Dukana hitukwo ni mwago uyu. Attention marubani, mwaka ikianza si ulikuwa na resolutions, si ndio? Flash forward, leo umeachieve ngapi? Usifikirie sana. Rubani Challenge itakusort pale shabiki.com. Ingia shabiki.com, cheza JetX from as low as 20 bob tu. Prepare to the highest multiplier na ukamate 500k kila wiki na 30k daily in cash prizes. Bado unaweza kuachieve zile resolutions zako. Form ni Rubani Challenge pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 000182. So tatu. Kama unataka simu ya aina ya Katunuru kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So Tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na speakers na piga na bad. Zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I face, no matter what I see, no matter what comes my way, hey, no matter how I cry, one thing I know, that's definitely my tomorrow. greater than today. My tomorrow.
tomorrow. Papa, my brother, sister, don't cry. We gonna dance in your tomorrow. Wipe away your tears, my We brother. gonna testify Yeah. your tomorrow. For one thing I know, for one thing I know, my tomorrow. My tomorrow must be greater than today. I just know one thing that is. My tomorrow must be greater than today. We don't cry anymore, yeah. Singing your Eni nä rwä mboraga må no rwa David Ekene etagwo The Greater Tomorrow. Nä rä rä a tå koragwo tå kiuga atä må thenya wa rå ciå nä gakorwo wä mwega gå kä ra må thenya wa å må thä na ngakinyitwo geni Professor Peter Mũrĩu. Professor, karibu sana. Thengi muno njamba wira. Å rä a kuo må ndå witå No rĩu he rwĩmbo wanjĩkĩra rwa gĩthũngũ. Kaĩ nĩkĩ ũtĩkagĩra nyĩmbo cia kũrĩa kĩnyũmba cia mũgithi na nĩcio tũnyotoraga na mwenja. Icio nĩ cia wa Karĩndĩ Haya. na Njoĩ. Wĩra nĩ mũgayane kũndũ gũkũ. Wa Karĩndĩ na John nĩ maigua wa mũgithi. John nĩ ũyũ wa Nyathira. Rĩu Jomo mũndũ wa tũnyũru Wa to rodents. ũcio akoragwo arĩ confused. No me ũngĩkarania na rodents nĩ irĩ some mites. She can influence behavior. Mites nĩ mũhĩrĩga wa rĩrĩ. Mites nĩ ũndũ wa gũikara warũmwo rĩ nĩ tarĩu harĩ rĩrĩ, tarĩu harĩ a type of a very notorious fry, mũhĩrĩga wa ngi ta Nairobi fry. Kĩgĩki kĩho we Cikoragwo kũrĩa. Rĩu kĩrĩa gĩakinya kũrekia matumbĩ rĩ kĩrekagia thĩinĩ wa igunyũ tũgetha pupa kana caterpillar ĩgathiĩ ĩkahangĩra, na nĩguo kĩhote kũiga rũciaro rĩ kĩhangĩraga matumbĩ kũrĩ caterpillar nyingĩ. So icio nĩcio wa Nyathira ndira nacio. Rĩu ndenda kũrĩ a base. This is he mũndũ ekire ũguo ĩ akĩaria kĩenda kũmakia andũ matathomete biũ rĩ akiuga niĩ thasis yakwa niĩ thasis augire thasis kana thesis augire thasis atĩrĩrĩ reke ngũhe ũhoro rĩu twathekeciragia nĩ ũrĩa ũiga wega agakena makĩria. Rĩu reke ngũhe ũhoro mwarimũ prof. Now yahanda itumbĩ itumbĩ rĩu rĩambagĩrĩria gũ control behavior ya caterpillar. Gacoka gakinya handũ ĩkambĩrĩria kũrĩa internal organs. So nĩ incubation. Gacoka rĩu caterpillar gagĩkua. Rĩu kũu nĩkuo John marĩ na wa Karĩndĩ. Acha ti John ngwendaga kuga Jomo wa Nyathira nĩ ngoretwo ngĩmũiguĩra tha mũno. Jomo rĩ tondũ there are also some fries nacio ihandaga matumbĩ kũrĩ rodents. Rodents iria cia wa Nyathira citagwo bot fry. Bot fry yarekia rĩ ĩrekagia mũno kũrĩ those characters cia mũhĩrĩga ũcio rodents. Huko kĩbenadi. Nĩ kĩbenadi mũno. Kĩbenadi nĩ gĩtũyũ nĩ ũkĩũĩ na bear ci category imwe. Rĩu maincubatagĩra kũu ĩyo nĩyo nathari. Rĩu nĩ njiguagĩra wa Jomo tha mũno tondũ nĩ wa gũikarania na rodents ahota gũcemania nacio onake ahũthĩke aincubatwo nĩ ngi. Mũhĩrĩga wĩho ũhandaga matumbĩ kũrĩ rodents. Na rĩu rwĩmbo rĩ ndekũigua ta ici wahũra. Ici ndangĩmenya. Ta ici ndangĩmenya. Ekwenda irĩkũ? Ona nginya Njoĩ. Ũyũ wa Kĩea atangĩkĩmenya. Wa Karĩndĩ. Wa Karĩndĩ rĩ ti ndamũ understand biũ. Tariu no ame ukimathakira ta ruru mwalimu. Boundaries. This market remains one cluster in the region. Kaina ke. Rĩu ta ruru ri. Tariu atumere. Rĩu ta ruru. Rĩu na imagine wa Karĩndĩ ĩno nĩ ndege na mena kamode na ikonyore. Nĩ mũtiamenya nĩ rwĩmbo. Taigua.
mwarimũ rĩ nĩ ũkũmatuhia mũno meciragia ĩyo nĩ ndege rĩu mahota gwĩciria ĩyo nĩ ndege koguo no o mũndũ arerwo arĩme kĩbuti gĩake rĩu koguo no nĩ aratakwa mũno na wa mbere macokeria ngatho wa Karĩndĩ kuma rũcinĩ Jeff mena Nyox marutaga wĩra mwega mũno rĩa mareka Ritho Benjamin Wangari ona ko twacemania ndona nĩ arakũra Wangari ndona rĩu tũmĩaka rĩ nĩkĩo ndĩramũrire acoke thukuru ũrĩa mũtũtwaraga kũrĩa Wangari ndangĩhota ndĩtũicio ndekũhota ihenya rĩrĩa kaba ũhoro wa andũ atĩ assignment torĩa wonaga andũ maraiyĩra kati citũ na tũtirĩ na ũhoro nao no kaĩ thikũ ici andũ nĩ marauga atĩrĩrĩ ona mũbangĩre waku wa ibindi andũ nĩ marona nĩ ũcokete thukuru yona ciũria iria ũragia rĩu Benjamin ũngĩmũrehe kũu rĩ nĩ ũkũmũgucia 10 years nĩ iherithia harĩa angĩkahurũka ũkũmũgucia ndamwĩra assignment iko ciĩnjĩke kĩroko nĩ ndagwĩka na ng'enda ndekũhota gũtũmĩra a type na submit na acoke gũgĩkũigeranio ahinge nyamũ ĩno ĩtagwo AI ndagakobie ndakaige rĩu maũndũ macio nĩ kũmũherithia maũndũ macio nĩ kũmũherithia no rĩu nĩ akoragwo mũndũ mwega mũno Benjamin by the way tũngĩgĩa na kĩũndũ gĩa gĩceceni kĩrabatara mũthuri tũbataraga mũno Benjamin Wangari tũgoka hĩndĩ ya wa Karĩndĩ mena Kamonde ya Guti mena ona Kamonde no wa hau Kamonde rĩ nyona ateithe thĩna nĩ atĩ nĩ ikaraga tarĩ mũhonoku no nĩ secure nĩ secure na nyĩmbo ici cia kĩgoco rĩ nĩ ahoyaga no agacoka akariganĩrwo auma mahoya-inĩ agathi secure no akora niĩ ona ndĩrenda gũkũhe pole mũno nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa bobo ĩno ĩrakũrũmire kwĩna nyamũ ĩtagwo na nĩ ũru mũno atĩ rĩrĩa mũthuri ena mathĩna athekerwo nĩ Maina gwĩkĩte ũguo na athuri ati athuri ega oro na hanini ũrenda ũteithio kuma kwĩ Maina kegwĩra professor akũrio kahona na mĩeri 6 thĩna ũrĩa mũnene rĩ no rĩu rĩ ona itanoka harĩ bobo ĩyo rĩ harĩ arũme arĩa mena thĩna wa libido nĩ mahotie gwetha kang'aurũ matikagũre ndawa kang'aurũ rĩ kaya mũndũ libido ya 6 months ũngĩrũmwo nĩ kang'aurũ ũturagwo 24 hours actually to allow 48 hours no thutha ũcio rĩ nĩ ũkorwo wĩna mwago wa libido ya 48 ya 6 months na bobo ĩyo rĩ nĩ nginya kũrĩa gakanga ka mĩanga rĩu bobo ĩno rĩ bobo ĩno na nĩ wega mwanake ũyũ amenye ĩretwo the Brazilian wandering spider ĩno ĩngĩkũrũma ũikaraga gwa thuri kũrũgamĩte for 4 hours mathaa mana ndũngĩkua bata nĩ ũkorĩte wega rĩu thĩna nĩ harĩa ngĩkũrũmĩra ĩgĩkũrũma matatũ-inĩ rĩ ĩtagwo the Brazilian wandering spider na ĩno nĩ tũragĩthekereirwo mũno na nĩ ũru mũno athuri nĩ ngwenda gũtũma kĩama mũndũ nĩ wega wĩre Maina MD Thoita na ndagĩtarĩ Dan Irũngũ akoragwo Amref University na mũtumia wake athomithanagia kũrĩa university ya USIU umwĩre ndũkanathekerere mũthuri arũmĩtwo nĩ bobo ĩyo tondũ ona no kũrũme koguo rĩ makaiguĩra mũndũ tharũ na rĩu thĩna nĩ gũthekera mathekereire na nĩ mahĩtia mũno nĩ ndĩronire rĩrĩ kwanja Maina Thoita ona mũndũ ũrahanire ta ũkũiguĩra tharĩ nĩ Ndiang'ui ati pole sana rĩu ũmũthĩ twĩna na ngwĩciria ĩno nĩyo tabarĩra itũ maybe ya mũico no hiĩ ingĩgakorwo nĩguo tũgĩthiĩ mathigũkũ maybe ndikwenda gũthĩnia na wa mbere handũ-inĩ
haguku na kuri ageni aria othe no nyambe njokie ngatho kuri ageni aria othe tukoretwo tugita mugetha mahinda manyu mukaheo ruthani atumia anyu mugoka kamuthoniwa ogatiga ndiguraga kingia ndigure kareuga gati ukiria kothi kaigwo mugongo kaba kuhurwo mugongo gatigathenie muthuri ake rini andu othe King'ang'i University, the conversations that are there nigenagio muno ni ta muheshimiwa John Kagucia ni atuigaga ona tools kwina muthuri tagwo mubuga mukuruini twina Frank Wambugu twina Dagitari Stephen Gachie twina Peter Diang'wi niwe mwene Gobeba na nowe wale kule mwena wa Welex athuri acio the Professor Dominic Mwenja Professor Peter Kagwanja othe ni andu aingi uria tuguthie tukimagwetaga oro hanini Dagitari David Kavata ni hari Jathi wa Kafue twa ri Jeremani ngucia ni ngukorogeza muthenya ungi twaraniria nake hari andu acio othe ni ngucokia Jathi niwe we America akoragwo North Carolina no riu ajite kuria Germany ni tuli andu aingi onange mataragia Dagitari muthuri tagwo Governor Ndiritu wa Muriithi nyakorothe university no ya King'ang'i na ni twaragia na no ni ngucoka kwina andu tukweheria aikorwo maybe for the last 1 year donaria ni ubatie kweherio acio ni aguigerio ni aguigerio koguo ni discontinue uhoro ndure waria Dagitari Regina Kamuhu ni andu ega muno aria tukoragwo nao Betty Mwaura tukoragwo nao expert thini wa AI andu acio othe makoretwo mari abata na ageni aria othe tuhotete gwita both thini wa TV na guku Inoro magoka guku turia ngukwirite rucine twina Jeff Kuria twina Nyox kuna andu metaga rucine tumwe na Irungu wa Kang'ata oka kwa Karindi mena Kamonde ogoka kuri Muturi wa Muiru ogoka kuri Joy wa Macharia mena Njumu wa Nyathira ogoka kuri Njuguna wa Irimu mena Karubo Mukurino ogoka mathaa macio mangi wakora Muturi wa Muiru na ni ngoka andarikia guka ogatigira wa Isabethi wa Isabethi nake agoka nake Shiro mena wa Karura wa Nyuto nake wa Karura nake magakorwo me hamwe been a great Wambui rimwe ni dikimonaga we have a great team referee mwenyewe na ndo tukoragwo mohoro-ini othe ni tukorwo tukuruta wira mwega muno mwaka ucio tukera Ngai kindu kimwe nyonete ati ona kwina utuku tugathina tugakinya utuku rimwe uko kwina mbura wambaragira na mbura na tugatengerio ni Gordon riu thina ni ati ni Gordon na mundu witagwo Jeff Mugawaithira acio DVD cia ona itihekaga uhoro no handu-ini hari andu othe na tugacoka tukauga ati na gitio kinene we uhinguragira radio tuko ndire no ndu ingiuga otiga gucokeria ngatho na ti tondu ni kuhega kwi kundu mututaga mahitia tugacokia ngatho kungi mugatwena twaruta wira mwega the only thing I can promise them guku tutie koragwo twi mediocre ni turegeragia wiko tuiria na kuria mungihota gututeithia mugatuteithia makiria iri njira itu tu ya foi uteithia andu aitu ni njui kwina tabera tuko tuguka nacio makiria horo igi gwetha andu ogi ana andu akaru maragia Gikuyu to turoigire atiriri professor never again turithikiragia kuma kuri mediocre Gikuyu gitigucua kweo horo ni andu ahuhi na gutiri undu maroka kuga tondu gutiri kwira gwatiriri andu akwa morani kwaga umenyo na riu ria tunorete andu aitu ri ni ukumenya ona gwetagwo campaign rari matingiona bata tondu riri mena fact haha moko riu we uri ukakumahe horo makuria ati ni ati uratwira naguo ni tui take nguhe ngerekano ni ona kiungano ndingithie guthikiriria kiungano ndingithikiriria no nginyagia mundu ucio nake akorwo mugi kungera hari horo igio Ngai I must draw kuri mundu mugi kungera niguo ndo toria ututhomithagia usi andu acio othe meku mundu ni manager bengi kana kuria kungi kana tuikaraga tugaguthikiriria riu kuguo kau niko kaundu karia tukwenda kwira andu ati na ni wega muno tukiruga mwaka
twambiririe ona ithuĩ kwĩũhĩgia tutigakorwo twathikĩrĩria andũ mahana ta kana makanitha-inĩ kana memereki. And by the way andũ makorwo marĩ makome brutal to us. Akorwo oihũrũkaga kũmũtera mathaa ndũ nĩ ũkuga nĩ areka ũturia ka ndareka ĩtiguo twauga no gũkorwo kwenda gũthikĩrĩria marĩa kwenda gũthikĩrĩrio na andũ kũrio kũgũthiaga ngwatanĩro rĩ ũhunjagĩrio nũ wanyita kũu ciama icio ciragwo ciama cia thuri rĩ rĩu ũheagwo ng'ano cia iheti ihũrĩ ũikarĩire njũng'ũ cia tũhũ no nginyagia maũndũ macio twambĩrĩrie kuga atĩ Agĩkũyũ twambĩrĩrie kũgĩa na conversation na nĩkĩo tũroiga tũkwambĩrĩria kũhe mweke andũ arĩa mekĩte maũndũ magima kwa mũhiano tawe by the way reke go introduce wetagwo Professor Peter Mũrĩu by the way tambĩrĩria kũ introduce yourself nĩguo rĩrĩ tuge atĩrĩrĩ tũgĩtiriha mwakari ũũ nĩguo twatiriha na by the way ndagĩtarĩ Peter Mbaya kenete mũno ajira nĩ twaharana by the way twaharana mũno na Mbaya mwaka ũcio na ndanakorwo mũndũ mwega nani no ti horo ndagĩtarĩ Mbaya andũ arĩa mahara nĩ ndagĩtarĩ Peter Mbaya nĩ mũheshimiwa John Kagucia mũmuona mũmwĩre ndagakĩhũrage by the way Kagucia kiuma 2005 yutumĩte 2001 nĩ wega ũmerage Kagucia Mwaũra na Ndĩndĩ maimĩte thutha marĩ thutha wakwa na matikuhe VC matikuhe gĩtĩo nĩ tondũ wa ũtonga naiti nĩ ndĩrona magĩkĩria VC mĩhũa ngarigwo gwĩka atĩa ona kabata ũyũ wona garĩ thutha witũ no kabata akoya horerete kaũndũ kega ona twĩ nake but anyway Professor karibu sana ngwendaga tukwamba kwĩitũrũra na kwĩra andũ nĩ twacokia ngatho mũno every time ta kwĩra andũ ndagĩtarĩ by the way Professor mandĩkaga mathagumia every night makandĩka ithagumia makandĩka ithagumia makaiga ko tucoketie ngatho even the management rĩu nĩ mwene njĩtagwo nĩ MD akanjĩra by the way how come tabotige ngũria kĩũria gĩkĩ chairman rĩ wa Royal Media rĩ nĩ ndũraga njĩtagĩrĩra rĩrĩa ũkamwĩta na mwaka ũrorete gũthira rĩu twatigia matukũ by the way nĩ ndaĩ kũmwetha kenjuge ũguo na ndamwĩra rĩu rĩ no nginya tũkamapu na kĩbindi na ngamba kũmũhost either twangiri kana nĩwe wa mbere kana wa gatatũ no ndagakĩra ithano but now so I must do assignment yabario maĩ nĩ ihĩ nyene nĩ kwenda nginya tondũ ndageragia kuga atĩrĩrĩ there is no way tũngĩtaga andũ mataratwĩra kũrĩa moimĩte na kũrĩa rũri rũrorete nĩ nyamũ ĩrĩa tũthomire ndagĩtarĩ Kabata that create deliver and capture value so nĩguo twĩra atĩrĩ of course taru horo ĩgiĩ taru Royal Card oro ĩgiĩ Royal Media Service horo ĩgiĩ View Sasa fintech many other View Travel and all that nĩguo twĩra atĩrĩrĩ gũkaga atĩa tondũ no nginyagia arĩa tĩkĩra nduga handũ rĩrĩ nĩguo ndĩbwĩkĩre thirĩ oke ere andũ atĩrĩrĩ nĩguo create such an institution formidable na by the way ingĩra kwanja tũmũhost twĩ nawe nĩguo this is yakwe kĩhũthe nĩ tũgakorwo tũkĩmwa kũrio ciũria nĩ andũ maratũhuha acha nĩguo tũmũria atĩrĩrĩ you have an idea twari horo ĩgiĩ ũgũka atĩa na kiugo gĩtagwo Royal Media Service na Citizen tondũ nĩ yarĩ ho Citizen TV ideation that's the ideation yes iyo ka ideation rĩ ito nginya tũgĩkiuge no create an idea rĩu ĩno nĩ delivery system na nĩ wega mwana kĩoya ciugo ici haha nĩ wega mwana ke amakia wa karĩndi tondũ andũ acio makorwo matarĩ na gĩtĩo nani so you have to create you deliver and capture value correct no create Royal Media Service no athondeka product ĩtagwo Citizen kana Inoro kana Ramogi yakorwo a delivery system yacoka rĩu wakorwo rĩu andũ nĩ mekũrehe manĩrĩra na Royal Media harĩ ho ĩtagwo capture value no nginya twĩre guokire atĩa maũndũ macio and then also kweheranĩra kuma kũrĩ ceceni ya bũrũri nduĩka nĩyo yarĩ ya mbere nĩguo na tiga ũguo ona gũtiarĩ watho kana policy ĩgemainie na kũrehe ũhoro ũmemerekia wa mũndũ kĩũmbe no tũrĩa M-Pesa yambirie innovation ciambagia cikaumwo thutha nĩ watho
no ndungituika wambe uthondekere watho tondu uguo niguo Zambia na mabũrũri maria mangĩ maremirwo nĩ kũgĩa na M-Pesa ona nginya Uganda iti hindi marambĩrĩirie yes rĩu kaundu kau wagweta tondu nĩ njũĩ nĩ tũthikagĩrĩria rĩ ngwĩciria nĩtũgũgĩka map na ũndũ mũgima tũngĩtaga andũ tacio no nyende ona ta mũthuri ta Mũnga inu andũ acio andũ nĩ makoragwo mamanyoteire na makaga anga nĩ platform ta maheaga no titi no nĩ ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũgũkorwo wakwa ingĩruta then tau together a senior council ta mũturi wa Kĩgano 40 years of practice thĩinĩ wa watho na agakorwo nĩ senior council okay tuikũrũke tau no nyende gwĩta mũthuri tagwo Ndegwa akwĩra Safaricom atwĩre woima atĩa kuma kwa Njohi wathi London School of wacoka woka watuĩka nĩwe wa mbere by the way nĩwe mũnyauthi wa mbere Kenyan gũkorwo arĩ thĩinĩ wa Mwangi wa Equity na nĩguo ndamagweta ciugo Macharia Mwangi Muriuki cooperative yes Kĩondo mũthuri ti Muya Titus Muya yes and andũ aya rĩ agĩcaru na arĩa nĩ gũtũrania atĩrĩrĩ andũ aya Gĩkũyũ rĩ amũite akarũa amũtahi tondũ nĩo matũthamia migration andũ acio professor nĩtũkũgeria kũmetha nĩguo rĩrĩ agĩkorwo matigĩtuo kũheo matũhũna ndeto cia tũhũ maigue andũ mena maũndũ magima mekĩte harĩa mambirie tau tũkacemania rũciũ ndĩ billionaire nĩ ndingĩkũmakia mũno nĩ njũĩ ndingĩkũmakia no kũmakia ndingĩticĩka no nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ andũ mena maũndũ makaru mekĩte maũndũ maranyitĩka maũndũ marahutĩka na maũndũ mandĩkĩte andũ nete tũngĩambĩrĩria kwarĩria andũ aitũ tondũ tau ndĩraronire rũrĩrĩ rwa Kalenjin professor Kengũhe ũhoro ũcio ndĩ rĩu ũkire gwakwa ti kĩrathi gĩaku njũkire kwĩrwo ndakorire nĩ wagĩũka ndigakwĩra no ndũkanangũithie kũgwa ndũkagwa mwarimũ ndũkanangũithie mwarimũ ũhoro wa thũ ciakwa titiega no nginya wĩrutanĩrie rĩu ndakorire andũ acio rĩ Akalenjin na mũno ndũrĩrĩ icio ciana hau they have several arms ciheanĩte gĩtĩo there is the elders nĩ marĩ andũ arĩa ahũri a biacara na gwetha mĩeke tau nĩ marĩ mĩkawa rĩmwe mathiaga andũ arĩa othe mahetwo wĩra thĩinĩ wa thirikari magacemania na makera andũ kũrĩa ngoragwo kwĩna mawĩra maya na maya mũtende haiya mawĩra na maya mwe apply haiya rĩu kwĩna andũ a mũhĩrĩga ũcio na nĩ marĩ na ateti ao there is a convergence rĩu wĩũria atĩrĩ nĩkũ agĩkũ njiguaga manyua cai ũkauga atĩrĩ ũruta wĩra either minister energy kana warimũ ũkauga atĩrĩrĩ ĩhĩ gũkũ kwĩna mĩeke ĩno kana tarũ rĩ twarĩ na mũthuri ũrarũgamia public service nĩ andũ igana marandĩkirwo ayo Mũgĩkũyũ gũtirĩ rĩu no igua rĩu nĩguo maũndũ macio twambĩrĩrie kũrania Mũgĩkũyũ wathigĩtĩrĩ ona thimũ ndacokaga kuoya ndũnjũrie ndigakũhe ũhoro ndacokaga kuoya rĩu rĩ professor tamba we introduce nĩguo tũtonye ndeto iria itũrehire niĩ njĩtagwo Professor Peter Mũrĩu na ngoragwo kũrĩa University ya Nairobi nĩkuo ndutanaga finance nĩ ũhoro wa mathabu makoniĩ mbeca na no kuo ndutanaga maũndũ ma economics nĩ ũhoro wa uchumi na no ndutagĩra mabũrũri maigana ona mawĩra thĩinĩ wa Afrika na nja wa Afrika na no ndutagĩra honge ici cia bengi ĩrĩa nene ya thĩ ta World Bank ĩrĩa nene thĩinĩ wa Afrika ĩtagwo Africa Development Bank tarĩu mwaka ũyũ nĩ maraheire wĩra ndige kwĩta kawĩra wa kũrora financial markets thĩinĩ wa Africa na baithe tũkaruga na ndora ciakwa mũthuri nĩ ũkinyĩtie nuthu okay nĩ ũkinyĩtie nuthu na no mũrĩre waku ndũrĩ mĩtũkĩ kenjue ndũrĩ mĩtũkĩ na ngeithia andũ akũrĩa gwitũ Karatu nĩ Gatũndũ ya mũhuro na andũ aitũ me harĩa Kuri na ngĩkiuge mũrutwo wakwa wĩtagwo Douglas Wanja ndĩmũthomithĩtie degree ya mbere ngamũthomithia masters na agĩcoka akĩheo wĩra kũrĩa Kisii University na nĩ ararĩkia PhD ha KU ne mũtandao-inĩ agĩtwĩrorera na rĩu nĩ ũgeithĩtio nĩ mũrataguo gwitũ Professor Victor Mũrinde na Professor Yusuf Sumare ũrĩa mũrataguo mũnene ũkoragwo kũrĩa Canada rĩ
nĩ anyandĩkĩire ku anjĩre ngwĩre nĩ akinyire Canada wega kũrĩa Lavo kũrĩa University of Lavo Lavo nĩ gĩ French kũrĩa Quebec nĩ Lavo nĩ Quebec kana Quebec na rĩrĩa arĩ tũrĩthi gũcera nawe kuu nĩ wakahota gũpronounce wega na rĩu nĩ augire ona no akene tũgĩcera kũrĩa Abidjan kũrĩa Cote d'Ivoire university yake Chartered University ni kũrĩa university yake ĩtagwo Isu Sumari University rĩu nĩgetha waice ndege no iguire haha mũndũ gwĩtwo Mike Njenga akiuga ngũkuage ta kamũhuko ndagũthaitha tũgĩthiĩ tarũ ndarĩ gũcera kũrĩa kwa mũrataguo bũrũri wa Uganda professor kwĩ bũrũri wa Uganda na nĩ ndĩrathĩnjĩirwo na tarũ ũngĩnjĩta njere gwaku kana kwanyu rĩ ndũĩ no nginya ũkĩnjethere ngari ya hinya ya kũngua no ko nĩ nja wa bũrũri rĩ wambe ũndĩhĩre ndege business class tondũ ndigũgĩthiĩ na economy ndege ĩrĩa ndathire nayo rĩ no ĩtwarĩ na mũndũ ũkũmenya mũheshimiwa wa Mũthende aya ona tũraĩ nake rĩ athurwo rĩ nĩ agwĩtwo nĩ Kamau wa Kang'ethe no kĩra Kamau no kĩnjĩ he mũthuri wĩtagwo Waihũra na nĩ ũĩ twambagĩrĩra kiugo wa Waihũra wa Mũthende nĩ wa Mũthende ndoimire gũkũ nginya ngĩkinya Kamau arĩkia rĩ atigagĩra gĩthĩnji rĩu wa Mũthende ndoimire gũkũ ndaimire gũkũ akĩnjĩra kũhana atĩa bũrũ ngĩmũria ũĩ kũrumio ngĩmwĩra ĩyo nĩyo njĩra ya ũthamaki gĩtege kĩrĩa ndegera ndarĩhirwo ya KQ rĩ na niĩ nĩngwĩra ũngĩkaigwo nĩ no mathiaga sports mathako marĩa mararĩ kũrĩa Uganda tondũ rĩrĩ na wena ndĩracokire nayo rĩ twarĩ na mũheshimiwa wa senator wa Kirinyaga haiya etagwo Mũrango Mũrango ucio na nĩ tũgũteretwo wega nĩ akwarĩirie gĩkũnjĩra mai makĩrĩa akwarĩirie gĩthweri kana ucio na nĩ arĩ gĩthweri kĩhinyu kĩega rĩu akĩnjĩra mathiĩte mathako na rĩu nĩ ũngĩkaigua nĩ haicĩte ndege ya Kenya Airways ũmenye nĩ kũrĩhĩrwo ti kwĩrĩhĩra tondũ no nginya ũcerithĩrio na mathaa Mũthende nĩ ũkĩnyandĩkĩra ngo ũracokire thaa 8 cio tu rĩu ithe tiherithia rĩu kinyire thaa cigana rĩu rĩ wakinyire thaa cigana thaa 8 cio tukũ ciatũku kũrĩ hĩndĩ KQ igaga mathaa aca rĩu rĩ ndĩ harĩa kĩwanja nĩ ngwandĩkĩra my host Professor Victor Mũrĩrega mwĩra atĩrĩrĩ mandĩka ndege nĩ gũcererwo tũikarĩte rĩ ngĩkiuga tondũ ndĩkĩrĩa ndĩ roji VIP roji rĩu ngĩtũmĩra indo ngatũmĩra agacokerithia kũhinyia filling the boots rĩu rĩ nĩguo marĩa ndĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ gĩtege nĩ gĩacuka kĩrĩa mũrĩthi nakĩo gĩkũmbĩ ndacũthĩrĩria harĩa ngĩkĩona rĩu nĩ gĩkomba gĩthambio kĩambe kĩrorwo waigua nĩ yacuka mwĩhe ithaa rĩngĩ rĩmwe gĩkaharĩrio rĩngĩ kĩambe rutwo mĩrigo ĩrĩa yakiuma nayo na ĩhatwo kana ĩna mbĩa na nĩ wakĩona mũnene wa KQ Kivaluka nake nĩ ya retire rĩu nĩ maretha nĩ mekĩra acting mũhĩndĩ magetha mũndũ kũhia mekĩra mũhĩndĩ rĩu thabarĩ kau gakũrĩa rĩ ndacuka kĩwanja kĩa Entebbe ndereba ndakĩrĩ mũtũme na TX atũmwo nĩ mũrataguo professor ndoyũ ndamwĩrĩte akũige wega no amwĩrĩte njige wega nake nĩ agwathĩkagĩra ndoyũ rĩ twanyita barabara ya gũthi Western Uganda kũrĩa kwa mũthamaki twathiĩ twakinya Masaka twahurũka twarĩa kumagia hau rĩ tũrorete Mbarara twathiĩ twakinya gataũni gegwĩtwo gataũni ga president getagwo rĩrĩ Rwachitura rĩ ndũrakĩona rĩu nginya rĩ nĩ rĩtũra rĩa president na hau mbere warũga rĩ hakĩrĩ na Makenge Barracks ũrũgeria Tonda ũgĩthiĩ harĩa Mbarara warũga Mbarara rĩ ti gũgĩthongororete kũrĩa border ya bũrũri wa Uganda na wa Rwanda
niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ ndiagĩtuĩka nĩndĩrathĩnjĩrwo mbũri gũtiagĩtwo nginya elders nginya akibishop wa Catholic tondũ wewe wa mũbea na bea ngĩrĩ ona gũkũ Kenya ndirĩ ndakorwo ngĩrĩanĩra na akibishop wa Catholic na bea cikamba igakĩhoerwo wega nĩmekũhota gũthĩnja wega gũthĩnja matingĩthĩnja tawe tondũ kwĩragwo rongo na coro waruo no nĩ ngwenda marĩ ũko mathĩnjĩre tũmonie narĩ tondũ cia ndarĩ nduĩka nĩ heagwo nyamũ hatirĩ handũ kuonaga nacio na injini na tairi icio nĩcio cia kwendio aka nĩ cia kwendio na rĩu wathĩnjĩrwo kĩ na rĩu igacoka nyama igaithecwo na mishikaki cigĩrĩirwo mwaki ta ici cia kabi iyo rĩu nĩyo choma na hĩndĩ ĩyo rĩ no gakiuga no wega tondũ nĩ gũgĩũkĩtwo na magagĩikara round table ĩyo nĩmegũkĩenda kuona mũndũ wa kuma ku Kenya mũndũ wa kuma bũrũri developed nĩ ũkũmenya bũrũri wa Uganda rĩ wĩna andũ milioni 52 Kenya twĩna andũ milioni 53 etikuga bũrũri ũcio nĩ mũciarane tondũ bũrũri ũcio ũngĩrora geography size rĩ ona barere makĩrwa nĩ ta nuthu itũ ĩna nĩ mũthuri ũyũ nĩ egũcoka January 15 agagĩcoka na landslide na enda gũtiga mũriũ na nĩ ndaria na andũ kũu manjĩra atĩa thayũ ũrĩa mũthuri ũyũ atũmire tuone tũtiendaga ũndũ ũngĩ kiugo thayũ kũrĩa mĩgũnda-inĩ ni namenye maririkana mbara cia mini twamĩtaga 30 years of bananas no barabara cia Western Uganda kũrĩa imĩte nĩ njega kũrĩ ici citũ no mwena wa kuma Kampala ũgĩũka Kenya yogerete ya Jinja Owen Falls icio ũke Atororo na ũgĩũka Busia na Lake Victoria icio tatirĩ barabara no ndũĩ mũndũ ehuragĩria na gwake nĩ ũhoro mũnene thank you mũno rĩu professor gĩtũmi gĩa gũgwĩta mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wa mbere nĩ twarĩ na kĩgomano kĩa ERC Africa Economic Research Consortium tekawe yarĩ ĩrĩkũ tekawe rĩ marĩ maũndũ maigana ũna na kĩarĩ kĩrĩkũ na ũndũ ũmwe warĩ unlocking digital potential for Africa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ ma tekinoronjĩ rĩ na maũndũ ma artificial intelligence rĩ akiri unde rĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũmatũmĩra nĩgetha twĩkũrie Africa tarĩu ũngĩrora services rĩ ũteithio wa thirikari rĩ rĩrĩa ũgũthiĩ kũhoya huduma kũrĩa wa thirikari rĩ maũndũ maingĩ rĩu nĩ mekĩrĩtwo mitandao-inĩ bũrũri ũyũ witũ na hau nĩho Africa ĩrorete koguo twĩ barabara ithuĩ nĩ tũgeretie Rwanda mbere itũ Rwanda mbere harĩ policy kana harĩ penetration ya internet Rwanda rĩ nginya maũndũ ma akiri unde rĩ nĩ marĩ nginya ahũrũ nĩ department nene mũno ya akiri unde tondũ bũrũri ũrĩa wĩ ministry ng'ima nĩ United Arab Emirates na nĩ ona mbe mwĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ marĩ wizara ministry itarĩ ũndũ ũngĩ ndiranaguo nĩ ya ũhoro wa artificial intelligence ni artificial intelligence woka Africa rĩ Rwanda nĩyo ĩ mbere ĩno Rwanda kaũndũ kamwe thomete Rwanda rĩ na Uganda rĩ cabinet ya ikara thĩ one kaũndũ nĩ kagĩrĩire rĩ gaticokaga gũtwarwo kwa atĩ kana andũ nĩ twĩkĩte participation nĩtũmĩtaga atĩa public participation no gũkũ nĩ tũrĩka public participation kana andũ nĩ magire gũthiĩ cioro na andũ macoke mathiĩ magoti-inĩ macoke matengere magoti-inĩ makahang'e indo rĩu kũrĩa Uganda rĩ na Rwanda rĩ maũndũ nĩ mahatũkagio president yauga kĩgomano gĩkĩ nĩ twahatũkirie maũndũ ma industrial policies iganda rĩ Africa ciagĩrĩire na maũndũ macio niĩ ndarĩ ũmwe wa kũmaria kĩrĩa gĩtũmaga iganda rĩ cikorwo ci thutha Africa waringithania na mabũrũri marĩa matongire mabũrũri ma Europe na America rĩ no itene matũraga andũ acio matũraga mĩgũnda-inĩ no njĩra ya kũmenya bũrũri nĩ ũratonga ĩkoragwo arĩ andũ kuma mĩgũnda-inĩ gũthiĩ mataũni-inĩ rĩrĩa ũkona atĩ mĩgũnda nĩ yatiganĩirio na andũ magĩthiĩ taũni ona ũngĩenda kũmenya na gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ
kundu kuri ungithi gucera wone ati ona kahiga gutuma ndungiona ari ukamenya itura riu ni ikuru ni irakura no ngigathi itura wone andu maihurite mungetho umenye thina uria wiku macoka na thutha tondu tariu ri nguhe rugano na bururi wa Ngeretha to ni njikarite miaka 8 bururi wa Ngeretha andu 40 gicunje kia 80 he igana ri makorwo matauni-ini gicunje gia 20 ri nio me migunda-ini na nio migunda-ini gukoragwa andu aria tongu muno thiini wa bururi kura 20% ini ugikaigua mundu agitwo British farmer katare billionaire tondu menya Ngeretha ndungigura migunda ni ya bururi ni kuricerwo ni thirikari uricagirwo ungikorwo wina capacity ni uroneka ati no urime ika 10,000 ngano kana no hote kurithia ndomba iria ciaku urithagia haria Endarasha hindi ni ukuneo mugunda andu ayo angi otheri mathia matauni niki to ni kuiga ndairi na no waima he low paying jobs woka he high paying jobs na maira macio no megutuma ige na ndakohire kamuhiano 1970 na ningi kwira China ri kwari na andu athini milioni 770 andu aria kopua guthina umuthi utia kinyu milioni 5 meke ofoteri ya structural transformation ni kugariri economy ni aima he mathina ma migunda andu moka matauni-ini infrastructure yathondekwo maundu ma thitima no tutangika uguo ri na uhoro wa iganda ringi ari uhoro wa agriculture no kuge iganda nyingi muno by the way wari mwaria ndakiri mwaria by the way thikiririo ni athungu Kabogo ni okire acha ni atumanire ithe ndo githondekire uria he mundu wokire he mundu wa ofisi yake wa kurugamira PS good na professor macio mari thiini wa Kabogo mari ma digital services na marketplace na professor Kagwanja ni okire Professor Kagwanja ni okire na akeria maundu ma political economy Professor Yusuf Simani na kiaragia horwa Professor Yusuf Simani ri na kiaragia maundu ma digital finance ari thiini wa sidelines kana main plenary ari main iyo cio ri ndungikikira mundu ndege urute Canada oke kuria kuragia ciuria andu aria angi makiuria na we ndui maundu macio no wakirikuo no wekirire muko ndui ndakire delegate no wakire delegate ya ndo amarakuhura King'ang'a University ni mamenya wariku na nie ndirogire ni mekundikira tondu ndirona ta mheshimiwa Kagucia ni arekira nganja atiriri ndirona ta tari amenya we ni we mena baide ha ndiuri tajatire professor niguo twambe twikirie nabe ni joketie ngatho to maundu man mautuko tukiaria igitumige kugwetha ni riri onire riri nabe ni ngoda kwira andu mutigeciragia ati mutetiaria ni maita maingi aragia ma kaingi aragia maheni kana na kurigo ona no akorwo kana kwenda ukigia no riri ni aenda gukigia andu good no reke eketwikire base tugi atiriri to nginya gukorwo wi mutetiti kuga wi mugi maundu mothe as good ina ona hari andu ndirerire handu kiria hingo turiga mathiko ma Mayand na ndakwirire no kigenia muno to no agwetire uhoro wa nyina Mungai Mayand ngiuga atiriri andu matige guthikiriria irimu ati tondu mundu ni agutha miaka 80 ati ena wisdom ngiugo na irimu igikuraga tondu riri we ugithoma na kwanyu imundu iria cioikaine biu ni nditu ri niki gituma andu mecirie cia kura ati ni ciohiga ikurawa na urimu ucio professor waberu agithire ndike ikaranja ni muini murata wakwa muno gukuhe otadaike muigire wabe o describe ri andu aitu the following gitumiga gwita professor ngamukiria torori umuthe twenda kwari uhoro privatization of state owned enterprises nishita kwa parastatus ni parastato na ona ndugaterere reke ona guo muingi
utwamburanie uyu aragia maundu mahano na ke uyu aragia maundu macio na tumetaga tena githungu parastatal. No, when we say privatization of state owned enterprises ri nyamo tumetaga atiri divestiture. Yes. Na divestiture ni kuga atiri honge cia thirikari ri ni atia cingiehera gutiga citige gutuika cia thirikari cituike cia ahuria biashara kawaida. Ekatoke riri ta conversation area iho gutaga nuguwe maundu ma tondu twacokere nugu tukorwo tukinyitana maundu ma mothe why it matters no andika kiu historical yoragweta oroigie privatization ya KQ uria kwa nathi Kengen Kenya Insurance Company tucoke uke oho tuthomithie mwarimu the success story the case they know Mozambique niguo tuikaikuruke oroigie sovereign wealth fund lessons from Ethiopia which is largest in Africa and Norway globally niguo kora tuikate corporation ile dio ri andu batige tu konegena maybe ndu akurigwo ningiri nyamu iria inegenetie muno andu guku ni infrastructure fund and why a limited liability company maundu acio mutuko tukeria na mautu na Professor Peter Muriu athomithagia wanjiro thomithagia maundu ma finance ni uhoro wa besha mathabu ma besha na uhoro wa economics ni maundu makoni uchumi uria mabururi mangikura kana mathine thini wa university dikiri kinganga ni tukoragwo na ningienda kumenyithia andu niwe VC koguo twi haha ningeragia kwinyihia nawe ni tugakionana kirathi woka na ukoragwo kule university wajire dukoragwo thini wa Mamaruso University ti Mama Kama University etagwo the University of Nairobi kundu kutoka guthambiria degree wathoma ciamba kugerana kuria ri tugoka guthambiria town ni moka ugisanitize Egi robora gavana na muthuri TDK ikara tukicoke tuko tukirora horo yegie privatization ni kuga atia kahinda gatakire haraya twina Professor Peter Muriu
Nyira bora muno rwa DK Karanja mena Richard Daniel uria wikite nowe ungihota niguo turageria kuga mwaka uyu wothe tu turacokeria Ngai ngatho ndu wako tuheithenya ni gukorwo twi muoyo tukona mwaka uyu wa 2025 riu ri he homework ngukuhete tondu ni igwa ukirwa terere makambuni kindu parastatal anga 300 267 267 ini ugakora ta even KQ onakorwo nyonire munene wayo ni akuritaga na nwe mwaka uyu budget ino irathirira mwaka muthiru parastatal ciri thini wa budget ciekirirwo bilioni 487 iria maneirwo na magitumira mbeca ici maneirwo ri no cihote kuheana githomo gia tuhu Kenya free primary education mega 16 na riu ri ona tutanathia Safaricom ri twape twarie karugano ga parastatal icio tuge atiriri parastatal ri ona hingo ya Moi ri uhoro wa guciendia ri ndunambia na President Ruto ndunambia na President Ruto wabirie na hingo ya Moi ni wabirie privatization kwendia parastatals tondu ci thini wa thirikari ri ni koragwo ci inefficient ni ta kuga atiriri tondu ndiramenya mwisho wa mweri na mushara ri no ngacuria igoti na ngaguka wira taru Kenya Power ri thitima ya gwaku ingiura ri no marege guko tuku kurare guo tondu maugaga atiriri mutadu guti undu muguthie guti undu mungika atu ya permanent and pensionable ni parastatal ici nguri atiriri thirikari mabũrũri maraithiete mathiete na mbere ri ni mehereire parastatal na ikiendio gatheti ranjire ya kwandika budget uka guthomwo ri kona uririkane Nation Business Daily ri ni ndaugire atiriri handu hakuongera andu magoti ri kana guthi gukomba ri oya parastatal mwendie taru nawe ri ungikorwo ni January ri na mwana na ingira form 1 ri ithe nduguthukagira gapuri ini ukendia no gatwara mwana thukuru ini ngiuga atiriri kambuni ici ri ingihera moko-ini ma thirikari yendio ri ni tuikaga ya guthondeka baita profitability haya kibakiri hindi rio ire ri ni hwambiririo horo wa Safaricom kwendia shares Kengen Kenya ri njuge atiriri tari thirikari gukorwo ithini wa mikawa ri nwi mukawita o Kabarnet idawo igua wina ku Kabarnet ni wa thirikari he mukawita o Mombasa Beach ni wa thirikari he mukawita o Voi Safari Lodge ni wa thirikari he mukawita o Sunset wa thirikari he mukawita o Mount Elgon tabiuri atiriri thirikari ikoragwo ikihura biacara iriku na mikawa ibadhe thirikari nibati kuhura biacara ndiagirire thirikari yagire kureheria era riega ria huria biacara ndiagire kuhura is enabler yes tariu ri tone ngithia mabũrũri maingi nginya America na Ruraya Europe ri na mabũrũri ma Africa ri mikawa iria ngomaga ri itaiko ya thirikari ungithia America ndwikora mukawa wa thirikari ubadhe British Airways yendirio koti ya thirikari ya thirikari no ritwe ri ona iwanja cia ndege iria cingeretha nguria kiuria kingi KICC ri ni ya thirikari haya no iraheo mbeca cigana kuma he budget mbeca cia murihi wa igoti o mwaka bilioni 3 niguo twikeke ati nigetha nikuo kurithia o micamanio ngurie thirikari na buildings ri cirokanira ha buildings haya wagweta mikawa ndacoka uru ndoka buildings woka ta KICC reke ngwire undu ungi thirikari irendia iria niki tauta KCC irendia iria niki we akire wagire hoyo by the way thirikari ibatie kuhura biacara ndagire kuhura biacara ona gutire bururi ugathie developed ukore thirikari ikihura biacara reke ngwire thirikari ni yendagia nyama Kenya Meat Commission irendia nyama niki
na Kenya Meat Commission yale mone ni kuri haruti ya wira ri mbeca ikarumo ha treasury irio tinitio igoti toka Kenya Airways marendia riri Kenya Airways ri shareholding iri anene ri reke gwire ri 48.9% ni thirikari gutiri mwaka etarathondeka hathara kuota mbere rathondekire hathara bilioni 12 mbeca icio ri no cia kuikurumwo cia igoti na ndege ri mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere wega ri tigiti cia thirikari ndege cia tukiumbe ĩni tau twina tukiendege ĩni tugure shares taru KQ yagĩire rĩrĩ shares ici cia thirikari 48.98 ri ciro nĩ cia bũrũtwo ona andũ menda kuma na nja moke magure iturathumbũka atĩa nĩ gũkomba mbeca na nja East Africa Portland Cement thirikari irathĩa thimiti yake ikombitage na ingĩ cia guthĩa thimiti haya Kenya Wine Agencies Heineken merega kugura 65% no 35% ri thirikari irathondeka njohi niki Kenya Wine Agencies kunekireka ati githondeka njohi yathi hathara ri mbeca igoka ikarumwo kuma cia kucia igoti Consolidated Bank KCB Development Bank ni kuthini wa ruraya ungikora fegi ni cia thirikari niku tondu ikaga guo fegi waigwa ni ya thirikari ri maheana maroni twita insider lending maheana maroni metagwo insider lending ukona ma manager ma director ni marekombera maroni na matiri na collateral na magacoka ina magacoka makakuriha haya Chemiriru ri ni factory ya igwa but icio ni bad loans ini na muhoroni kugo ni mehe maroni ri tondu kiri Consolidated Bank ndithondeka hathara ri githe mbeca itigakigirwo treasury nigetha mahote gukombithia mwaka uyu ungi tuthi nyamu ici cia Chemiriru na muhoroni ri shares iria nyingi muno ri hakuhi 97% ri cionetwo ni ADC taru Chemiriru ni ADC you see Agriculture Development Corporation na no onete ADC igana kwa igana ni thirikari muhoroni ri ni Development Bank ina shares iria nyingi Development Bank ni ya thirikari tuge Kengen kifakia furuti shares 30% ri 70% nginya riu citura cia thirikari waigwa Kengen ni raturedi Nairobi Securities Exchange ri ndugeciria ati ni private o private no 30% Kenya Power ri 50.1% ya shares ri ni cia thirikari nikio ndirakwira Kenya Power ri maigwa thitima ciaku ni ciora ri matitinda magiuka mabũrũri maria mathiĩte na mbere ri mathondekaga infrastructure ya gutambia thitima ona mathondeka ri thirikari yathondeka ri ikera private investors ukaimura idon musabura ya ndo thitima mumarihagie by the way Adani ri tigwe yarike na no Adani ari uke gwika kaundu kega muno ono horo wa gwaka rana igi ya kiwanja kia ndegeri tukiria cirire muno na ni tukuhatukuone ya Rwanda na Ethiopia thino na mari ho ni riri ni kwa gwika competitive tendering korone gwekirwo competitive tendering ni kuga atiriri nigetha mami mena nyina wa Njeri wa indo ndimaiwe meharia karatu ni kuga andu arĩa marenda guka gutwakira landway igiri kiwanja kia ndegeri ni mauga nia imaikie tenda mauga ni ari marorwo mathurimwo uria wona ni hatukari ina njira ya waraganu marekwo make taru Ethiopia ri ithi matiraka kiwanja kingi kinene na by the ndina murata wako utaga wira Boeing tunaji angania gutumwo anga Ethiopia no na Rwanda Katari mararekirie kiwanja kigana te Rwanda kiwanja kiria maraka Boeing ri ni thondeka ndege ici nene kuria Seattle Washington na nitawe rakire kiharo ini guku Ethiopia tondu tuguka sovereign wealth ri mbeca cia sovereign wealth ni ciraruta wira Ethiopia
na no wene ndege cia Ethiopian Airline sovereign wealth ya Ethiopia haha tukuhatukwo ni mabũrũri o ithuĩ tũgĩteng'eraga igoti-inĩ nĩkĩo wonire ndarĩka ngathĩti-inĩ atĩrĩrĩ task force yathondekirwo nĩ mũgathe President Uhuru 2013 rĩ yarĩ ya parastatal reforms task force haya mwaka wa 2021 rĩ Uhuru athondeka task force ĩyo rĩ athi ku implement rĩ akĩigua kanegene ĩkĩigwo shelf thirikari ĩno yoka rĩ nĩo maramĩoire o rĩa athondeketwo nĩ Uhuru kuga nĩ parastatal cigana ciagire kũmanjwo icio 41 nĩ irĩkũ ciagire kweherio biũ haya cikĩigwo kando IMF mwaka wa 2021 rĩ na thirikari ya Kenya rĩ magĩthũrima parastatal makiona parastatal iria nene 18 rĩ no inya ciathondeka baita na parastatal ici ni out of magana mere ma 70 moire iria ciguru iria nene biũ ta Kenya Ports ona Kenya Power Kenya ici nene makio ici nene 18 nginya Kenya Railways ino Kenya Railways ona twina SGR utiri baita ithondekaga moya 18 rĩ makiona no inya cirathondeka baita ici ingĩ 14 rĩ ciraneo bilioni 17 o mwaka rĩu rĩ tarĩu no ngĩthi bũrũri wa USA kana UK rĩ utangĩkora thirikari ina kambuni ya kuhura thimũ ati ya Safaricom haya nona maugire atiriri task force iyo ya Uhuru ya 2013 makiuga parastatal 41 cinyitanio parastatal 25 cihingwo parastatal 158 ciriformwo tariu ngorie ri hari kambuni ya taxi ita Kenatico by the way turaga ni tariu ta DJ KI ucione hau wi mategithi maria makurumano no ngegeria gwitia Uber icererwo ri uhaice Kenatico na ihenya ri ndereba kurekia ri umuragio rari hati agakwira tuma kwa hii namba yake koguo Kenatico ka uthondeka baita mbeca ciaku we murihi wa igoti ri cigoka ikoyo tariu ni turanegena ati Kenya Pipeline ni ra privatizwo tajira atiriri Uganda gutiri pipeline ya matiri nona ithu ni turi Kenya Pipeline Uganda matiri Rwanda matiri Tanzania matiri haya ni kuga Uganda gutinywa maguta tondu matiri pipeline yao KBC ri ino ya bururi ri tariu thirikari he mathabu thirikari irekire thini wa miaka 20 no tuone bilioni 100 kuma KBC itungendia shares riu tuneo bilioni 100 riu arutwa kwa finance matongoretio ni mheshimiwa Ndindi Nyoro ri ndamerire atiriri kirathi shiringi ina bata umuthi gukira rucio iyo niyo twitaga time value of money na niĩ ngiuga ngathĩti-inĩ atĩrĩ ũmenye Kenyans ndi ũrĩa ũngĩmeka rĩ Kenyans wauguo mongerere magoti rĩ makararamika na njĩra nene mũno wauga nĩ ũrenda gũthi gũkomba rĩ makoya mathigi rĩu tondũ matigũkĩenda maũndũ macio rĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩguthũkĩra kĩa na ihenya kĩrehe mbeca rĩ na gĩgũkũhe mbeca gicoke giacoka thogoto gĩgũkorwo moko-inĩ mahũria biacara mega tũrĩ no kĩrĩthondekaga bia no koya magoti kũu rĩ kĩrĩa ũrenda kwendia rĩ makauga gĩtirendio bei njega tauta Safaricom na nĩ megũthi igoti-inĩ tau kwĩna conversation yĩku ĩyo ya Safaricom nĩyo ndĩrenda gũkwĩra rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũranegenire mũno rĩ nĩ mũrutwo wakwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro na araugire ati shares itirendio na bei ĩrĩa yagĩrĩire no nyambe ngwĩre nĩ arakorirwo endia shares milioni 3 cia Kenya Power we mwene o mweri ũyũ ũrarĩho arendirie arekĩra milioni 37 turuma 8 muhu
muhuko no bei ĩrĩa arendirie rĩ ndananegena akauga atĩ ti njega. Reke ndarĩrie andũ aitũ ũrĩa aranegena cia Safaricom aranegena cia Safaricom na mwenderie no ũmwe. Haya ndarĩrie andũ aitũ atĩrĩrĩ shares rĩ ciendagio atĩa na ndiũka no ũririkane karũgano ga Telecom ĩkĩendio mwaka wa 2007 ĩkĩendirio andũ metagwo Helios nĩ kwarĩ private equity fund ĩkorwo kũrĩa London na ũrĩa warĩ chairman wa board hĩndĩ ĩyo warĩ Eddie Njoroge ko no mũririkane. Nĩkũmũririkana mũno. We no wĩciria atĩ thirikari nĩ endia shares through private equity to Telecom ndĩaturendaga Tennessee. Mwenderia Helios rĩ macoka mau nĩ marenda gũthiĩ inyuĩ thirikari gũrai rĩngĩ. Waigua kwarĩ 2007 mwaka wa 2022 rĩ cokai mwe thirikari magũrĩre bilioni 6 na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mehereire mabũrũri 6 thĩinĩ wa Afrika. Iyo yakĩrĩ ndiru ĩtarĩ kũrĩa ĩtaraturĩri thĩinĩ wa stock market. Safaricom rĩ mwaka wa 2018 gwa Kibaki rĩ nĩguo ya privatizirwo rĩa mbere. Thirikari ĩkĩendia shares 65%. 40% ikĩgũrwo nĩ Vodafone UK. 25% ikĩgũrwo nĩ mũndũ tawe nani na andũ metagwo institutional investors. Institutional investors nĩ ta Britam, nĩ ta NSSF. Nĩo metagwo institutional investors. Na no shares cia Safaricom mwaka ũcio rĩ ciendirio ciringi ciambirie gũturĩria na kĩ na ciringi 5 kono ũririkane. Haya gũkĩrĩ hingo mwaka wa 2012 ciaikũrũkire nginya ciringi 2.95. Rĩrĩa Safaricom kũratuĩkire nĩ rendio rĩ nĩ kũgĩte ng'ano nyingĩ mũno na gũkagĩa na kũhũra siasa. Nĩ twagĩrĩire to separate facts and politics. Na andũ aitũ harĩa maratũthikĩrĩria mamenye nĩ twagĩrĩire gũtigũthũkania ũma na siasa. Andũ a opposition rĩ mangĩha kũhũra kaũndũ rĩ matingĩona mileage ya kũmethera kura. Matingĩhota kwĩyaka na tũrorete gĩthurano. No rĩu nĩ matige kwĩyaka na ũndũ ũgũteithia mũndũ wa kawaida. Na ndĩrauga ũndũ nĩ ũgũteithia mũndũ wa kawaida na njĩra ĩno. Shares ciendagio ta mboga thoko. Demand and supply. Ciendagio ta mboga thoko. Tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange rĩ kũrĩa shares ciendagio rĩ no wendie shares na njĩra ya twĩtaga private placement na nĩguo family bank mareka. Njĩra cia kũraizi mbeca bado makinyire bilioni ya Kenya. Family bank maoire bilioni 8. Njĩra cia gwethera kambuni mbia ikoragwo arĩ igĩrĩ tu. Mũhatũkio nĩ Capital Markets Authority to mũrĩ akinyanĩru mũthi kũrĩa na Nairobi Securities Exchange mũgaburuti shares. Kuga okorwo ti ũguo mwambie kwaria na andũ mena mbeca ta kambuni cia insurance na matirĩ na ũndũ mareka nacio mumere atĩrĩrĩ na andũ angĩ twĩtaga high net worth individuals ĩtandĩtwo aihũra mũkamera atĩrĩrĩ to nĩ njũĩ wĩ kanyamũ rĩ nduke gũkũ igĩrĩre na nĩ ũrĩonaga ka dividend. Iyo nĩyo private placement. No Safaricom is a public trading company. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ shares tarĩu we wĩna cio rĩ cia Safaricom rĩ no ũroke rũciũ na wendie na no ũkendia atĩa ũrĩa thoko ĩgakorwo ĩkiuga rũciũ thĩinĩ wa NSE ũrĩa thoko ĩgakorwo ĩkiuga. Nĩ tũtuge ng'ano ici nyingĩ ndĩrerorera andũ maroka nginya channel ici ingĩ cia TV na nĩ marayũka nginya media ingĩ makĩgeria kũrehe maũndũ ma valuation at technical analysis, fundamental analysis. Icio nĩ ng'ano. Shares rĩ ndakũrĩa ciendagio ta mboga. Bei ĩrĩa wakora thoko ũngĩkĩra mũrigo wa mboga ng'ong'o rĩ ũthi harĩa watuka rĩ karĩma ka watuka ũtengemanie hau rĩ mboga ĩyo kwendia bei ĩrĩa wakora thoko
ndũngĩambia kuga atĩrĩrĩ kwĩra agũri atĩrĩrĩ nĩ mũraririkana mwaka wa 2021 rĩ gũkũ watuka mboga nĩ yakinyĩtie 60 atĩ rĩu kuguo na hĩndĩ ũrenda kũgũrũ rĩngĩ thate ũndũ rĩrĩ ndaiguire mheshimiwa akĩhĩngĩca andũ na njĩra ĩno arauga atĩrĩrĩ shares cia Safaricom mwaka wa 2021 rĩ ciarĩ ciringi 45 ndũngĩthi kwendia thoko wĩre mũgũri atĩrĩrĩ tangũrĩra ũrĩa ciaimaga 2021 wendagia bei ĩrĩa wakora thoko rĩu irendia atĩa rĩu itikĩrĩ 29 na turuma 5 29.45 nĩyo nĩyo thoko no rĩu rĩ thirikari rĩ makaranĩria na the major shareholder tondũ igua thirikari ĩna shares 35 35 gĩcunjĩ gĩa 35 heigana makera kwendia 15 na wandũ Vodafone rĩ through Vodacom rĩ nĩ mena gĩcunjĩ gĩa 40 koguo nĩyo majority shareholder aya angĩ rĩ gĩcunjĩ gĩa 25 rĩ nĩwe nani nĩ a mũingĩ wa wĩtagwo wa kabogo mũingĩ wa gathagu rĩu andũ acio rĩ thirikari ha nĩ rohigire mararire ya Vodacom atĩrĩrĩ onokorwo ciĩ 29 rĩ tondũ nĩ mũgũtigwo mũkĩrĩra na Safaricom nĩ ĩroneka no ĩkũre rĩ na ithuĩ nĩ tũkwehera piũ rĩ tũgũrĩre ina 34 igũrũ wa ũguo mũtũkombithie nyamũ ĩtagwo rĩrĩ nĩ dividend loan uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ dividend secured loan atĩ mĩaka ĩno ĩna dividend ĩrĩa tũngĩkona rĩ tunengerei rĩu bilioni 40 wanyita tondũ rĩrĩ Safaricom mwaka ĩrandĩkĩrĩire dividend yake bilioni 48 bilioni 48 rĩ na ithuĩ thirikari nĩ tweheria 15% rĩ twatigia kĩthoko thĩinĩ wa 35% twatigaria 20% rĩ ya bilioni 48 rĩ nĩ bilioni cigana nĩ bilioni 9 turuma kĩndũ bilioni 9 turuma kĩndũ rĩ ta tũtarĩrei mĩaka ĩna koguo nĩ 90 cigoka rĩrĩ 38 point something billion mũgakĩrwo round off to the nearest tunei 40 rĩu thirikari rĩ shares ciayo rĩ wahũra maita rĩ shares iria ina cio rĩ magĩrĩire kũneo bilioni 200 ma kĩndũ inya macoke maneo 204.3 billion ona thĩinĩ wa shares ici 15% macoke matigie 20% yes rĩu ici 15% nĩcio iroka 204.3 billion macoke dividend ya mĩaka ĩna ĩgũka rĩ na no dividend no yũke thĩ mĩaka ĩno ĩna to nginya ĩkorwo ĩgũerokire bilioni 48 haya tunei 40.2 billion igũrũ wa iria rĩu koguo kĩmanjĩka up front koguo ici nĩ bilioni 200 iyo ucoka wongere 40 itigũyũka 245 billion yes haya harĩ ũndũ ũngĩ marandĩkanĩire thirikari marandĩkanĩra na Vodacom marandĩkanĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hingo mũgathi bũrũri ũngĩ kwa expand ithuĩ thirikari ya Kenya tũtahatũkĩtie nyamũ ĩyo ĩtagwo rĩrĩ articles of association nĩyo ĩramendirwo wanyita articles of association maracoka marandĩkanĩra atĩrĩrĩ CEO wa Safaricom na chairman wa board wa Safaricom ndarĩ hingo akauma bũrũri ũngĩ tiga bũrũri wa Kenya waigua ũndũ ũrĩa ũngĩ marandĩkanĩire nĩ atĩrĩrĩ suppliers ya Safaricom rĩ mĩaka 3 ĩgũka rĩ mariu ma Kenya na kĩrĩa kĩratũmire mandĩkanĩre maũndũ maya rĩ nĩ tondũ rĩrĩ Vodacom rĩu nĩ yahingia 55% Kenya yatigwo na 20 kĩwatho arĩa nĩo magĩrĩire nginya kwandĩka MD na kĩna nĩo magĩrĩire kuga rĩu rĩ tiga andũ maranegena rĩ gaka ti kaũndũ karahatũka next week by the way ndeto ici igathira rĩ ndeto ici nĩ gwĩkara tondũ rĩrĩ Shema cabinet tondũ nĩ yahatũkirie rĩ ciagĩrĩire thi parliament parliament approve kuma parliament rĩ CMA
Capital Market Authority yes ni agire kuhatukia hari andu metagwo Communication Authority CA of Kenya ni magire kuhatukia koguo ni tutige kuhingisha andu itu na kumahenia ati hari bei njega no thirikari ready at premium shares ici 15% taru reke ngwire ri mangirathire thoko mauge ni turenda kwendia shares iri 15% iri andu aya riu aingita kiriu we na ni ri tutagigitikira kugura shares at 34 riria turona thoko irauga 29 no shares ugura riria bei ithi ona ithui kona ithui turakorirwo kiumbe ri tungiraugire acha twenderie na 25 yes ona 29 ni iguru koguo thirikari ready at premium advisors ya maratuika mekuriho makire ma bilioni 2 niki marekire atiriri thini wa stock market ri kuri andu ara mekaga ni broker ni ta stock broker tondu nayo takigurira shares kana wendie direct na hega commission karia mariaga matia kiromokia muno bilioni 2 atiriri ona ngiandikwo kuria rada ni wandikwo ni investment bank ri tondu cidira na maundu maya ri shikire mishara minene muno gukira retail banks tari guthi Equity ungirora shares ya Safaricom thiko 90 ri average ri bei ino iguru 19.4% ungirora mieri 6 mithiru ri bei ino iguru na 33.9% urore 6 months average no andu aitu mamenye ati uguri na wendia wa shares gutiri ruge wererwa ati ciagire ku auction maeni gutiri undu tucio thini wa stock market no ni hari kindu twita preemptive right yugaga atiriri ongekorwo Safaricom riria manyitanire na Vodafone riria manyitanire na thirikari me major shareholders ri makorwo he kaundu thini wa Articles of Association kaugaga atiriri ugitwa kwendia shares ri mbere ya kwenderia muingi wa gathagu ri abo twenderie tondu abo turie kana twenderie tondu ni ithui major shareholder iyo niyo ita preemptive rights na tutie kana iho no ndakwira thirikari no tiyo ya mbere ya kwendia parastato to ndakwira Moi endirie mwaka wa 1991 nginya 2002 ri itigwo Moi endirie mikawa ya thirikari etagwo T Hotel Kiricho Pan Africa Hotel Pullman's Tourist Sirikwa Hotel Associate Battery Kibaki nake okai akendia iria tuwi no gwakinyirira ici ino ri ino ni ngiurio Safaricom yagire ndi shares ciothe ici 35% ciehere no niki tabiciri ko Safaricom kuma mwaka wa 2007 ri iturite 100% government no no togo inaguo ndengire we okioyi thirikari ndihota kumanage makambuni na ndiagiriire ndakwiro ngithia America na competences matire tondu riri no igwo ni andu agucuria tugoti no riu thino ra iho ndiriri trust deficit iyo ni ojejo professor tuko tukiari horo igi trust deficit ni kindu wothe turona thirikari yeka andu makamberia kunengana tukamba wikiri hanini twa professor Peter Murray tukicokera kahinda gatari haraya modernization, chicken from money pressure, street orientation. Modernization, from money pressure. Oh my niggas sharp proper. Cover face like Black Badger. Get feel like but we know they cup. Sit up boss them tap tap tap. Pass for the shit rababa. Oh my ijo rababa. Feeling good banana. Music don't need permission to enter your spirit. Anyway, anyhow, you know say you go feel me. Music don't need permission to enter your spirit. Yeah, yeah.
Anyway, anyhow, you know, say you go feel me. Yani boro wa chike mena mohbad nyumbati cia kinyumba bada ndukuhura cia kinyumba ici cia kinyi house riu turaria ndoito nona riu ndeto ta icio cia holding na kwendio nona ni ndeto ikoretwo maita maingi taru rimwe ni urarorera andu makiario karora mundu uguo karigwa atiriri tau tukoragia na mundu akanjira horo ingi barabara teno ya guthie Mau Summit wa muroro kamuria tanjira atiriri okay fine yari faraja no yari time span iriku tau kira kia tumewone ino ya thikaruri ikihatikana ri ona ndege guci ati atanyi ikorori ya kiru 25 years ito nundu wa wingi wa kuringana population no na nambia kuhatikana ona miaka itari rakinya tari kanwanyita wa mwega ri ciro ta wa mwega na nie ngwiraga njuka kuheana expertise advice kuringana na maundu maria thomeire na maria njui ndakwira Telecom irendetio taruhiu ni thirikari irariho mweri wa 8 wiki tagire mbere ya thirikari yehere ikenderio uria magurite thirikari ni yoka ni yarugamirie na kiuga andu acio macokie mbeca na gukirehwo investor ungi wa kuma United Arab Emirates. Thirikari irekire considerations ile kuthini wa wendia wa Safaricom. Nete thirikari irarore kona maundu maria magire gwikwo bururi uyu ni andu mongerwo magoti kana thirikari igakombe na njira cia gukomba ni ithiete ikunderete ona gukomba guku bururi-ini ni uratuma ahuria biashara mahatiririke fegi cigikombera thirikari handu gukombera andu a biashara koguo gakiona gacira gaka na noko ndandikite ngatheti-ini na ngiheana ngerekano ya mabururi maingi mekite uu ni kweherera makambuni shares kuria thirikari iritagire gukorwo iri ikendia na koguo mararoria liquidity ni kuga thirikari ina bata wa mbeca na ni ciagite na ni kuona milioni 245 o rimwe na ni gucoka ni aroririo rungi twita governance ni kuga thirikari ingehera he kambuni ni twarithagio wega gukira uria ingitwarithio thirikari iho thirikari ni racokire rarora competition ni ati no uge kambuni ingi cigutindika na Safaricom dividend mbeca iria onaga mwaka inyihe tondu kambuni itagwo Starlink ni ukite bururi ona ni kwambia wira na ni gutindika na Safaricom muno undu mbeca iria ona thini wa kwendia data internet ni guthie thi kana technology igwe ithi cenjetie na nikio tugaga a bird in hand is worth two in the bush. Leu na shares iria gitumaga bei ya batekana egweri ni kindu twita market sentiments ni kuga tareu ithi munene wa ndege ya Kenya Airways ni aritaire umuthi haya andu aria magurite shares ya Kenya Airways maigua ni arathi na no uratuma Kenya Airways no uratuma Kenya Airways yone faita na maigua ni athie no kwambia mekwambia kwendia shares cia Kenya Airways no mangimenya no uratumaga iharuruke ni hingo shares cia Kenya Airways kugurwo muno na bei thiguru koguo ri bei ya shares haria thoko kana ni cia Safaricom kana ni KenGen kana ni Kenya Airways bei ithiaga iguru kana igathie thi kuringana na ahuria biashara uria marona thoko ihana ni njirigite gwika uthuthuria na murutwo wari wakwa wetagwo eta Wycliffe Duga riu akoragwo kule University of Witwatersrand South Africa ni kwathire gwikira degree ya 3 na akiandikwo kuo Wycliffe
nduga o uma tukirora atiriri niki gitumaga shares ciambate kana cikuruke tukiurania kana ni uchumi ugikorwo gika wega uhoro wa garama ya uturo guthiguru kana tukiona maundu macio timo kiria gitumaga bei ya shares cie thoko cithiguru kana ithithi ni gukorwo gukiario maundu guke news njega ndeto njega ikonie kambuni iyo tariu ni muronire kambuni iria mundu ra mutongu muno etagwo Elon Musk riria marambirie kuhurana na Trump kuria bururi wa America mweri wa 6 shares cia Elon Musk ni ciraikurukire thi na gicunjĩ gĩa 14.2 araruzi 152 billion etagwo market sentiment kiria gitumaga shares ithiguru kana ithithi jamba ya wira ni waigua ti maundu ati economy ni reka wega itumaga shares ithiguru ni kindu twitaga market sentiment yes ati kuigua ati kambuni ni gwika wega tariu kungituika mundu ugwitwo ucio weherire wa Kenya Airways agiko ni uratuma age gwika wega na ni eherari ukuona andu matengera kugura shares icio na ihaice ni ukwaritie kaundu gakoni success stories ya Mozambique ri na kucia ngahuna ngana hoto gukitirihera no success story ya Mozambique niguo ndiona Mozambique the success story ya Mozambique na duka hino ukihutia kana hii sovereign wealth funds uhoro wigi Ethiopia na Norway na hihi gucia ni tugakira kaundu kau kangi ni tukarora njuge Mozambique ri moya wiathi mwaka wa 1975 ri na kiama geta Frelimo ri thirikari ya Frelimo ri ni manyitire makiambia kwendia kambuni cia thirikari kuma mwaka wa 1987 na mwaka ya kiambiriria ya 1990s bururi ucio ni wendirie parastato 1,200 no riu ri kaundu karia kari coka kugutha bururi ucio to niguo bururi ya wendetie parastatos muno thini wa Africa ni ati ciendagio na njira wa ungumania na ikenderio andu aria nene akiama gia Frelimo metagwo political cadres political connections gukaga transparency uhoro ucio wa transparency ri ungiuka uhutie wendia witu guku ri no kuhitane koguo transparency na niho ndirakwira uhoro wa trust deficit yes andu ni mekwenda riri undu wothe wikwo na waragania kindu gigwitwo sovereign wealth fund ri ndwambirie tene muno tondu ya mbere ni ya kuria Kuwait ungirora history ya sovereign wealth ni kuga riri mabururi maria maturite mena maguta na indo ici cienjagwo na guku thi minerals na muno ria earth kana andu acio ri ni undu wa gukorwo na kindu twitaga trade surplus na budget surplus imbaga korwo atiriri nona ni marendia maguta muno na minerals besha ni iroka kwa uingi gukira mahuthiro mao iyo niyo twitaga trade surplus ri kiria muragura nja na kiria murendia budget surplus na ugaga atiriri kiria kirarogotwo ni KRA ri giako ni kirakira muno mahuthiro besha icio cikaigwo nyamu itagwo sovereign wealth fund na mabururi macio makona magutari maigaga nigetha cigateithia njiarwa cia rucio tondu maguta mejo ri ni non renewable mejo ni mathira ni madiplitaga koguo ri ya mbere yari ya Kuwait itagwo Kuwait Investment Authority ya 1953 hakiri mabururi ta Kiribati ni undu wa kwendia phosphate Botswana ni mari pura fund na riu uhoro uyu kuma mwaka wa 2002 ri maguta riria mageire na besha muno ri itagwo petrodollar ri niguo mabururi nginya Africa ta Nigeria Ghana Angola Libya Algeria mabururi maria matongoretie na sovereign wealth thini wa Africa ri kenda thini wa 14 ni hydrocarbons ni kuga ni oil na gas na kiria gitumaga nyamu yo thondekwo sovereign wealth ri ni maundu mana economic stabilization atiriria twendia maguta ri kuhingo nginya minerals ta diamond kuhingo bei yuko ciguru no ititura ciguru indo ire iguru riria cioka thiri
tukaruma haha oh nona tuka stabilize economy na short term currency stabilization tondu twendia maguta na minerals iroka $10 ri hagia na thina wa fluctuation ya dollar tuka stabilize undu ucio ungi ndakura ni intergenerational equity tondu nani ni renewable cia njiarwa iria igoka undu ucio ni ungi ni infrastructure financing ati mbeca ici twiga kandori nicio turirumaga tugaka mapara na ungithima bururi macio nginya Botswana ri ni ukuona ni gwake muno maparapara na mathibitari na ki newe ngeni economic diversification kuga tweherere Dutch disease ti tohoro wa minerals sectors ici gigateithika na riu ri sources ya kuria mbeca irema ni ngugwetete ni trade surplus ni trade indo nyingi gukira budget surplus kijara ni rarogota mbeca nyingi gukira matumiro na privatization yes. Privatization ri ni ta iciru twambia kwendia Safaricom ni tukwendia KBC ni tukwendia pipeline na ndirakwira tari uri ndakwira pipeline to ginya tukonayo tondu no ganda matire pipeline na maguta kuno kuri beturu nyua maguta no riu ri sovereign wealth fund ri ni korona challenges ciuka gucigutha nemwe koragwo ari governance na transparency ati trust deficit ya mundu wa kawaida iragira riri mbeca ici Safaricom ni ciendio nima ni fara igwaka no igwa kindu kiu ndirakwira governance na transparency trust deficit investment policy ati thirikari no uga atiriri tugwiko no ikio ungi andu aigwa civil servants ni mekugoma ni mishara kwa gari ikaruma hau cingikorwo gutiri undu ungi na ringi political pressure ati ni irendwo ithigeke undu uria utagirire no ungirora thini wa Africa Mutapa Investment Fund thini wa Zimbabwe Fundo Sovereignty Agora icio cieriri ni ngutho muno ni governance ni undu wa uici bururi wa Ghana na Nigeria ri naguo kaguthwo ni regulations bururi wa Ghana ugaga atiri sovereign wealth ri no ci investirwo na nja tirokari na Nigeria makauga 40% no invest locally koguo ni cienda independent oversight ya operations na ni ciendaga project yothe igikwo ri ikabegekwo cost benefit analysis icio nicio challenges iria twina cio thini wa ungirora investment iria sovereign fund iria nene muno thini wa Africa ni ya Ethiopia tondu ina $150 billion no icio ni mbeca nyingi $150 billion na icokanirie 30 state owned enterprises Ethiopian Airlines iho Ethiopia Telecom iho na yandikite andu 250 mbeca ici waigua $150 billion ri nicio cihotete gwika infrastructure icio rona Ethiopia na ni kuona ithui miaka 3 mithiru ri ithui twina ndege 33 guku KQ na imwe ni cia kurizi ri aya ni mari na ndege igana ala Ethiopia thini wa thiria nene muno ri sovereign wealth fund ri ni ya Norway tondu ya Norway ina $2.044 trillion koguo ni kuga ina mbeca cia Kenya trillion $260 trillion ati mbeca icio ngigaira population ya dola maikara Norway mundu ni ekuinuka na $144 na mbeca icio yetwo cika investwo thini wa kambuni 8,500 over 70 countries na riu ri bururi wa Norway toni ukiri gas na oil ri ona ita oil fund kuria North Sea oil gas mbeca icio moya gai ciacokaniririo ri makarora mabururi maria shares cina returns shares no cio cietagwo stocks 70% ya mbeca ika investwo ku 27% cigekirwo thini wa bonds 3% igekirwo thini wa renewable energy omenye bururi wa Norway 19 years thutha extraction ya oil 1990 niguo mambirie guthondeka kiganda kiria mbeca icio na ni mahotaga guci manage undu wina governance utari na uici tondu thina ura munene ri hindi yo ndirarutire Africa Development Bank wira wa guthondeka Africa Economic Outlook ya 2025 ni ndarutire wira uyu wa sovereign wealth na kindu twitaga asset recycling na kindu twitaga forex reserves
uria ciagire cigagwo kuria bank for ira International Bank for Settlements na mabũrũri ma Africa matihota gucikomba wega. Bũrũri wa Singapore ni uri Government of Singapore Investment Corporation GIC. Hiyo ni Sovereign Wealth Fund ina bilioni 800 na ni muhiano mwega wa bũrũri utari na maguta na gas. Bũrũri wa Singapore icio ni trilioni 103 cia Kenya. Na nä rä bandi ä ngä kå wä tagwo Temasek Holding na nä maå ndå mayo maingä nä private equity, kå invest na private equity na kå unja na kå na nä bilioni 300. Icio nä trilioni 39 cia Kenya. Rä u tuge Sovereign Wealth Fund rä nä kä ndå kĩega no nginya gå thiä gå thondekwo watho mbunge woria mbeca ici cikå ring fencing, niguo tugaga ring fencing, kugitira mbeca ici to nĩ mbeca cia muingi. Safaricom yendio na pipeline ĩrĩa ĩngĩ rĩ mbeca nĩ cia muingi no nginya ithondekerwo watho muhinyu kuria bunge na mukindiriku undu mbeca ici citarikaga kaundu kangi tondu andu a bũrũri witũ andu mena thina tondu ngirora Shyrocks biacara ĩrĩa nene muno ĩrahũrwo rĩ nĩ ya Shyrocks. Tondu riri andu mathi bengi matingĩkomberwo to nĩ kuo thirikari ĩrakomba. Shyrocks nake akuheana 100% rĩngĩ mweri na no mathi mwahũragĩra nginya relatives. Ũngĩenda kũmenya thirikari ndĩrĩ na liquidity nere kwendie shares ici rĩ tondũ na Kibaki ndakĩgiririo rĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũragũrĩte bond ya thirikari ĩramachua next year August rĩ ya mĩaka 10 rĩ thirikari ĩrakwĩra nĩ ya extend to 15 years. Bodi ĩhwerarĩ ya 103.4 billion ciĩtagwo switch bonds. Rĩu rĩ ĩnduona kwĩna thĩna na thirikari ndĩhota gũthiĩ gũkomba rĩu na mauge kombe gũkomba gũkũ roka rĩturĩ mabengi nĩ mekũmũkombithia nacio biacara ciage mbeca na biacara rĩ ciage kwandĩka andũ. Nona harĩa thĩna ũrĩ. Ndona thengi muno Professor Peter Mureu na ũgĩ ũndũ ũngĩiguĩka kũndũ kũngĩ ũtiga thĩinĩ wa tabara itũ ya kera na ndacokia ngatho nĩ njũĩ o hau twarĩkia gũkinya no tũrĩkĩgana mweke ũngĩ wa kũrora maũndũ maya makĩria ũhoro wa kũhĩga na tũkohania. Thengi muno Professor. Cutuma nake nĩ Professor Peter Mureu kuma University ya Nairobi agĩthomithia kĩrĩra kĩa finance no horo wĩgiĩ mainĩ no horo wĩgiĩ mathabu na uchumi nĩguo economics and finance. Ukahũthĩria mũndũ akamenya uchumi na economics nĩ maũndũ mangĩheanwo kĩrĩra na gũkũ no kũtarĩhagia gũkũ ndirĩhagia no rĩu na ndĩraugire ningĩ mũndũ enda kũnjĩta ngacere na hau nja kandĩhĩra first class kana business class niĩ wenda ngacere kũrĩa watuka ũndũmĩre ngari ĩna itĩ njega na ndereba na ti ndereba ũkũhanyũka bara. Nĩ ũhoro mũnene. Asante sana. Ucio tumanake ni Professor Peter Mureu. Isaiah 41 kamũhari 10 Isaiah 41:10 tigai gwĩtigĩra hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amunenie Ngai wanyu nĩ ndĩ mũmagĩrĩria na nĩ ndĩ mũteithagia nĩ ndĩ mũgitagĩra na nĩ ndĩ mũhonokagia nĩ kiugo kĩa Mwathani muthenya wa ũmũthĩ. Choi weather very karibu sana.